Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 9 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ndeto ya kĩeha mũno ngathĩti ĩno rĩga "Killed by police". Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa mwanake mwĩthĩ tondũ wa mĩaka 31. Ũyũ nĩ mwandĩki wa nenda etagwo Ojwang. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ ma kũnyitwo gwake. Anyitirwo mũthenya wa Jumamothi, anyitĩirwo kũrĩa kwa Homa Bay, agĩcoka agĩũkwo nake gũkũ Nyairobi o mũthenya ũcio wa Jumamothi. Gwacoka gũtuĩka noguo akuire na akuĩrĩire thero. Borithi magatwĩra atĩ nĩwe ũreyũragire, atĩ arehũrithirie mũtwe thĩ nginya arakua. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria tondũ nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, "Ruto hits 1000 days", atĩ President William Ruto ena thikũ 1000 kuma ingĩra wabici-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramũrĩkwo na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria kĩũria, bũrũri wikaire atĩa thikũ-inĩ icio 1000 cia President William Ruto? Nĩ ngũka nĩgetha tũmũrĩke maũndũ macio. Ngathĩti ya People Daily, "Opposition huddles ahead of 2027 polls", atĩ ngathĩti ĩno nĩratarĩria ũrĩa mũng'ethanĩro ũrathiĩ na mbere na gwĩbangania ũkĩharĩrĩria maũndũ megiĩ 2027. Mũng'ethanĩro maroiga itanya rĩao no rĩmwe, atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha matigĩrĩre President William Ruto egũthiĩ oro tamu ĩmwe. He rũgweto rũrũ rwa one term, na rũgato rũrũ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ rũtambĩte na rũgatamba ta mwaki wa nyeki. Gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie oro ũguo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe wambĩrĩirie kaũndũ gaka, na kaũndũ gaka karĩ oro kahũthũ, no mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa one term nĩ rĩhunjĩte bũrũri wĩ wothe, rĩragwetwo kuma mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti nginya maũndũ-inĩ mangĩ, ona kũrĩa kũrĩa kwĩna ciĩgomano cia maũndũ ta maikeno, maũndũ maya ma one term nĩ marakĩgwetwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka? Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rũrũ rwa page 1. Gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda. Mwandĩki wa nenda nĩ blogger wĩtagwo Albert Ojwang. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria nyingĩ mũno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Ojwang anyitirwo nĩ borithi mũthenya wa Jumamothi, na anyitwo nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra thero. Anyitirwo ko Homa Bay na aracoka gũkuĩra gũkũ Nairobi. Ojwang anyitirwo nĩ borithi akĩrwo atĩ nĩ acabithĩtie ndeto cia maheni nenda-inĩ. Anyitirwo Homa Bay na mũthenya oro ũcio wa Jumamothi nĩ acokire kũrehwo gũkũ Nairobi, na atwarwo gũkũ Nairobi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ acokire kũhingĩrwo Central Police Station. Gũkũ nĩkuo acokire gũkuĩra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Rĩu borithi maroiga atĩ Ojwang nĩwe areyũragĩte, atĩ areyũragire, na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio, atĩ areyũragire atĩ thero, atĩ aregũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya akĩrigwo, na atĩ borithi nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ nĩ macokire kũmaka mũno na makĩona atĩ rĩu nĩ agurarĩte, makĩmuoya makĩmũteng'eria Mbagathi Hospital kũrĩa acokire kwĩrwo nĩ akuĩte. Riboti ĩroiga atĩ agĩkinya Mbagathi Hospital akorirwo nĩ arĩkĩtie kũhora. Ithe wa Ojwang etagwo Meshack Ojwang Opiyo, aroiga atĩ mũriũ wake anyitĩirwo kwao kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village kũrĩa Kokwanyo location, Kabondo Kasipul constituency. Maya nĩ maũndũ mekĩkire mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 cia mĩaraho. Ithe aroiga mũthenya ũyũ maikarĩte thĩ na mũriũ wake nĩ ranji marĩaga, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo nduthi igĩrĩ ciaingĩrĩte mũciĩ kwao, na kũratuĩka nduthi ĩmwe yoimĩte mwena wa na thutha wa nyũmba, ĩyo ĩngĩ ĩkoima mwena ũyũ ũngĩ, na kũratuĩka o nduthi yarĩ na abithaa erĩ a borithi, na abithaa aya matiarĩ na uniform. Borithi makinya mũciĩ ũyũ nĩ megwĩtire makiuga atĩ o nĩ abithaa a borithi, na gũgĩcoka kũmenyekana moimĩte ceceni tofauti, kwoguo moimĩte ceceni ndukanu. Na mũborithi ũmwe kũratuĩka ũrĩa wonekaga tarĩ we wamatongoretie kana nĩwe watongoretie mbũtũ ĩno, atĩ rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Sigei. Ojwang ũyũ mwanake nĩ wa mĩaka 31. Nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ, nĩ kũrĩa arĩaga irio cia ranji, koguo nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ, na hau hau agĩkĩrwo bengo na gũgĩcoka gũtuĩka nĩ egũthio nake. Ithe wa Ojwang nĩ oririe nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, akĩrwo atĩ mũriũ wake ũyũ wĩtagwo Ojwang atĩ nĩ arumĩte mũnene wao nenda-inĩ cia mĩtambo ĩno ĩtagwo ya X, ĩrĩa ĩtagwo Twitter. Ithe nĩ acokire kũria, mũnene wanyu ũcio mũraiga nĩ arumĩtwo nĩ ũrĩkũ, na arumĩtwo agetwo atĩa? Nĩrĩo borithi macokire kũmwĩra we ndũkorie ciũria nyingĩ, na gũgĩtuĩka atĩ mwanake nĩ egũgĩtwarwo nginya Mawego Police Station, na mwanake nĩ makũratuĩka nĩ acokire gũthio nake na agĩcoka gũikio thero kũrĩa Mawego Police Station. No thutha-inĩ rĩrĩa gwacokire kuma riboti, gũgĩtuĩka atĩ nĩ ekũrehwo nginya DCI headquarters gũkũ Nairobi, na agĩcoka kũrehwo Mburuguto, na thutha wa gũkinyio nĩ acokire gũikio Central Police Station. Ithe aroiga we na mũriũ wake ũngĩ nĩ marũmĩrĩire borithi. borithi kana we na mũriũ wake nĩ moimanire thutha magĩthiĩ borithi nginya gũkũ kũratuĩka gwĩtagwo Mawego mwena wa Homa Bay. Na ithe aroiga atĩ kũu nĩguo acokire kwĩrwo nĩ borithi atĩ mwanake wake nĩ akoretwo agĩethwo mũno mena mwanake ũngĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kisii, na kũratuĩka atĩ nĩ methagwo nĩ ũndũ wa gwĩta mũnene wao corrupt, atĩ moigĩte mũnene wao nĩ mungumania mũnene ũrĩa ũtaragwetwo nginyagia haha ndarĩ aragwetwo nĩ ũrĩkũ. Gwatuĩka Ojwang atĩ nĩ akoragwo gũkũ Nairobi, ithe nĩ erirwo nĩ borithi atĩ ũngĩenda onawe no tume thutha tũkiumane thutha tũgĩthiĩ nginya gũkũ Nairobi. Na ithe ũyũ ũretwo Ojwang Opiyo aroiga we ndagĩbangĩte, no nĩ agĩbangire nĩ egũgĩcoka kumana nao thutha nĩgetha agĩũke kũrora kũrĩa mũriũ wake egũtwarwo. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ahotire kwaria na mũriũ wake hĩndĩ ĩno ekĩragwo ngari nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrũhwo Nairobi. Ithe nĩ aroiga mwanake wake arĩ asthmatic, ũguo mwanake wake nĩ athaithanĩte akathaitha ithe nĩgetha nake ithe athaithe borithi atĩ nĩgetha borithi matikamũhatĩre handũ atangĩhota kũhihia. No ithe agĩthiĩ gũthaitha borithi, gũtirĩ borithi wetĩkire kũmwarĩria. Nĩ athiĩte gũthaitha borithi akamera mwanake ũyũ wakwa nĩ akorwo na thĩna wa gĩthũri, mũtikamũhatĩre handũ angĩremwo nĩ kũhuhia, no atĩ borithi matiahotire kũmwarĩria. Mũthenya wa Sunday ũgĩkinya, Ojwang Opiyo ũyũ nĩ ithe rĩu nĩ okire gũkũ Nairobi na agĩthiĩ Central Police Station, na ndahotire kũheo ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũriũ wake. Borithi kũratuĩka ma tondũ akinyĩte rũcinĩ rwa tene mamwĩrire thiĩ ũnyue cai ũcoke kĩndũ ta thaa 4. Kumbe ona akĩrwo maũndũ maya mothe atĩ ũthiĩ ũnyue cai ũcoke mũriũ wake nĩ arĩkĩtie gũkua, kana tuge nĩ oragĩtwo ũtukũ oro ũcio wa Jumamothi arehetwo Nairobi. Ona akĩrwo athiĩ anyue cai, mũriũ wake ndarĩ ho. Agĩthiĩ o ta ũguo akĩrĩtwo, na thaa 4:10 nĩguo acokire gũcoka kũrĩa borithi ya Central, na akinya oirwo nĩ mũhunjia wa borithi na abithaa amwe arĩa manyitĩte mũriũ wake kũrĩa mwena wa Homa Bay, na mamwĩre makĩmũtwara wabici-inĩ ya OCS. Mathiĩ wabici ya OCS, nake OCS amũtwarithirie njĩra ya ithioro atekumũkania ndeto, agĩcoka akĩmera mathiĩ wabici ya commander wa sub county. Akinya kũu nĩguo acokire kũheo ndũmĩrĩri, akĩrwo atĩ mũriũ wake ndarĩ ho, atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua, na atĩ hau kũratuĩka nĩguo acokire kwĩrwo atĩ mũriũ wake nĩwe weyũragĩte na njĩra ya kũringithia mũtwe rũthingo-inĩ. Oria atĩa thero ĩna andũ arĩa angĩ, akĩrwo aca, mũriũ waku ndararĩ thero ĩna andũ arĩa angĩ, areigĩtwo thero yake arĩ o wika. Ithe aroiga atĩ aheo ndũmĩrĩri ĩno aiguire kũringĩka, nĩ amakire mũno, no ona wamaka ũgwĩka atĩa. Ojwang ũyũ ũragĩtwo ararĩ mwarimũ na ararĩ o mwarimũ mwĩthĩ, nĩ hĩndĩ arakoretwo ahikania na Ngai arakoretwo o hĩndĩ amatanahĩra na kana kao ka mbere. Opiyo Ojwang ũyũ ithe aroiga kĩeha gĩake nĩ atĩ ndararĩ na mwana ũngĩ, ũyũ nĩwe ũrarĩ mwana wake wa mũmwe. Ithe na maithori maingĩ mũno, ena kĩeha gĩkirĩte ngoro. Mũthuri ũrĩa ahanĩte tarĩ mũndũ ũrũgĩtwo nĩ hakiri nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe. Na ngathĩti ĩno rĩga haha ti handũ hahũthũ, ũyũ nĩ mwana waku, nĩ ũyũ arĩ muoyo, mwana ũyũ atarĩ na thĩna oro na ũmwe wa mwĩrĩ, ũcoke mũthenya oro ũcio gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ akua, atĩ nĩwe weyũraga, na mwana ũyũ ndoima handũ. Ithe aroiga na agatarĩria ũrĩa atũire arutĩte wĩra wa kware, na agacoka agatarĩria ũrĩa ahũrĩte mahiga kware nĩgetha athomithie mũrũ wake, na agacoka akerutanĩria agathomithia mũriũ wake nginya university nĩgetha agacoka kũmombũkĩria iroboto mũciĩ wao. Mũthuri ũyũ aroiga mĩaka 20 ndarĩ ahurũka akĩhũra mahiga kware nĩgetha mũriũ wake athome. Gacoke kana gũcoke gũkinya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa akinya handũ angĩkorwo atĩ no ahurũke, oragĩrwo mwana, na acoke oragĩrwo mwana na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Aroiga rĩu onake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũragwo nĩ borithi o aya aroiga atĩ nĩo maroragire mũriũ wake. Ndagĩtarĩ a Mbagathi maroiga Ojwang agĩkinya ndarĩ muoyo, arĩ mũkuũ tayarĩ. Borithi maroiga aregũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ, no rekondi cia City Mortuary nacio irauga atĩ arakuĩte o rĩmwe, atĩ arakuĩte nĩ ũndũ wa sudden death, atĩ nĩ kũhora arahorire oro rĩmwe, maũndũ macio makaga gũtwarana. Opiyo Ojwang aroiga atĩ ona nĩ erĩtwo mũriũ wake aigĩtwo mocarĩ ya Mbagathi, no nĩ acokire kũmenya marĩ maheni, kumbe mũriũ wake atwarĩtwo kũrĩa City Mortuary ĩrĩa cenjetie rĩtwa ĩgetwo Nairobi Funeral Home. He mũndũ ũtaragwetwo rĩtwa, no mũndũ he mũndũ aroiga. Mũndũ ũyũ aroiga atĩ Ojwang nĩ amũhũrĩire thimũ mũthenya ũcio wa Jumamothi, mũthenya ũcio akinyĩtio gũkũ Central Police Station, na akĩmũhũrĩra thimũ kwarĩ kĩndũ thaa 3:48. Mũndũ ũyũ aroiga nĩ acokire gũkinya Central na agĩcoka kũgirio kuona Ojwang, na atĩ arora OB Ojwang ona rĩtwa rĩake rĩtiandĩkĩtwo OB, nĩ mũndũ anyitwo agĩikio thero, rĩtwa rĩambaga gũkorwo rĩkĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo rĩa OB. Agĩkĩinũka na magĩcoka mũthenya wa Sunday. Macoka mũthenya wa Sunday nĩ marorire OB, bado rĩtwa rĩtiarĩ ho, na nĩguo macokire gwĩtia OB namba, na atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo OCS ambĩrĩirie kũmera atĩ Ojwang nĩ manaingĩrĩtio thero, atĩ naingĩrĩtio thero thaa 3:05 ũtukũ wa Jumamothi. Mathiĩ mocarĩ nĩ monire mwĩrĩ. Mwĩrĩ wa Ojwang nĩ kũratuĩka no warĩ na nguraro moko, na atĩ ũthiũ wake waimbĩte mũno ta mũndũ watũngĩtio mbara nditũ, na atĩ nĩ oimaga thakame maniũrũ na kanua. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ Ojwang Aimbĩte nginya maitho na akaimba maniũrũ. Angĩgĩkorwo nĩ kwĩgũthithia toguo borithi maroiga atĩ egũthithĩtie rũthingo nginya agĩkua, no nginya gũgĩtuĩke atĩ ũyũ mũndũ egũthithagia maniũrũ agacoka agatiga kwĩgũthithia maniũrũ, agoka akegũthithia moko, agatiga kwĩgũthithia moko, agoka akegũthithia maitho. Maũndũ maya mothe matiraingĩrana. Mũndũ ũyũ ũtaragwetwo aroiga Ojwang nĩ arĩ na nguraro nyingĩ mũno ũthiũ wake na ũthiũ nĩ kũimba waimbĩte, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩaringanaga na maũndũ marĩa mũndũ kana nguraro iria mũndũ akoragwo nacio hĩndĩ ĩrĩa atũngĩtio mĩnyamaro na mbara nditũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ndũmĩrĩri ĩyo Ojwang arerwo atĩ aikĩtie ya irumi, nĩ ndũmĩrĩri yekĩrĩtwo akaunti-inĩ ya Twitter ĩtagwo Kelvin Moinde. Ojwang nĩ administrator thĩinĩ wa akaunti ĩno na nĩ administrator marĩa ndwana thĩinĩ wa akaunti ĩno ya X. Moinde onake ũyũ kũratuĩka akaunti yake yekĩrĩtwo maũndũ maya kũratuĩka atĩ nĩ mairumi, onake nĩ mũnyite. No ũyũ nake anyitirwo kũndũ gwĩtagwo Tendere Village kũrĩa Gucha sub county mwena wa Gĩthii, na agĩcoka gũtwarwo nginya Kanyenya police station o kũrĩa mwena wa Gĩthii. No nake nĩ acokire kũrehwo nginya DCI headquarters, na nĩ kũratuĩka atĩ thaa ici ũguo e borithi ya Kamũkũnji, gũtiĩranĩtwo na gũtirutĩtwo ndũmĩrĩri. Ũyũ Moindi onake anyitwo maũndũ make ũrĩa maikarĩte. Rũgano rwa page 1 rwa kĩeha mũno rũrĩa rwĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu nĩ tũcokete kambĩini-inĩ wega ona gũtuĩka ithurano itigĩtie makĩria ma mĩaka ĩrĩ. Ateti a gĩthirikari matũire kambĩini, na rĩu ateti a mũng'ethanĩro onao nĩ maroneka nĩ macokete ngari igũrũ, nao no kambĩini mareka. No President William Ruto na Aruna, President William Ruto na Aruna ake mareka kambĩini macihithanĩtie, macituĩte atĩ nĩ economic empowerment. No ndũkaheneke, ici ti ũndũ ũngĩ, nĩ kambĩini irathiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ president ena bata naguo ta gũtigĩrĩra atĩ nĩ athurwo gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ tamu ya kerĩ. Nĩkĩo akoretwo na thabarĩ itarathira kũrĩa mwena wa Nyanza, tondũ mwĩhoko na itanya rĩake nĩ kũgaya Raila Odinga gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza. Mũno President William Ruto ena bata mũnene wa Nyanza, tondũ mĩnyaka yake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩroneka nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Mount Kenya nĩyo yaikĩirie William Ruto kura na njĩra ĩrĩa nene mũno, na no tuge Mount Kenya nĩyo yaikarĩirie William Ruto gĩtĩ mwaka-inĩ wa 2022. No rĩu Mount Kenya gwacoka gũtuĩka nĩ kũritũhĩte mũno, na Mount Kenya nĩ yũrĩire William Ruto na njĩra nene mũno. Nyanza gĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ gĩcigo kĩa bata mũhiũ kũrĩ President Ruto. Athiĩte thabarĩ ithano mwena wa Nyanza, na ici nĩ thabarĩ ironeka nĩ irũmanĩrĩire, na no kũroneka no egũkorwo agĩthiĩ thabarĩ ingĩ nyingĩ. Nĩ kũrerwo atĩ ici nĩ thabarĩ cia maendeleo, no rĩngĩ maya ti maũndũ megiĩ maendeleo, maya nĩ maũndũ ma kambĩini irathiĩ na mbere. Thabarĩ cia Nyanza cia President Ruto ciokanĩire na maũndũ merĩ. Wa mbere ciokanĩire na ngeithi ciake na Raila Odinga, na wa kerĩ ciokanĩire na kĩũndũ gĩa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. No na mũno no tuge ngeithi ici cia William Ruto na Raila Odinga ici nĩ ngeithi ciakinyanĩirio nĩgetha Gachagua kũhoteke ũrĩa angĩkorwo akĩingatwo thirikari-inĩ. President Ruto nĩ ecirĩtie acokia gĩtĩ kĩa Deputy President gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ nĩ mekũhorera, no andũ aca gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirĩ mahorera. Matũkũya ma mũingĩ wa Mount Kenya nĩ hĩndĩ mehĩrĩirie, na nĩkĩo President ambĩrĩirie gwĩciria kũrora mwena ũrĩa wa Nyanza. Ũndũ ũmwe President areka hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mwena wa Nyanza, nĩ gũtwara ciĩranĩro nene cia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Kiumia gĩthiru, Gavana wa Siaya James Orengo, ũririkane ũyũ nĩ mũndũ ũratũire areganĩte na mũtinanio wa gĩthirikari ũrĩa wĩtagwo wa broad based, ũyũ nĩ aratongoretie mũthabara wake gũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi, na gũkũ nĩkuo marahotire gũcemania na President Ruto. Orengo athiĩ State House nĩ arerirwo atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka Usenge Pier. Usenge Pier nĩ ĩraheo ciringi birioni ĩmwe ĩno, kana tuge gĩkĩ nĩ gĩtegero gĩa thamaki, na haha noho tũtarũ tũigagwo kũndũ gwĩtagwo Usenge. No aracokire arerwo ũyũ Orengo atĩ nĩ egwakĩrwo thoko 16 cia ciringi birioni 2.5, na aracoka kũheo ciringi birioni 1.6. Arerwo icio nĩ cia maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima. Orengo he hĩndĩ aroigĩte atĩ we ndagatũrĩria mũndũ maru nĩgetha atwarĩrwo maũndũ ma maendeleo, no rĩu nĩ tũcokete mahinda marĩa ma kabere atĩ nĩgetha maendeleo moneke, no nginya gũkorwo na maũndũ maya ma gwĩturĩria arĩa me itĩ-inĩ maru. Deputy President Kithure Kindiki nake nĩ ahetwo wĩra wa kũriũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ akoretwo agĩthiũrũrũka na agĩtuĩkania na mbeca nyingĩ mũno iria iracoka gũtuĩka nĩ mbeca cia empowerment. No naguo mũng'ethanĩro ndũkomete no ũreka kambĩini. Mũtongoria wa kambĩini cia mũng'ethanĩro nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena Kalonzo Musyoka nĩ mararĩ na kambĩini nene cia thikũ igĩrĩ kũrĩa Ukambani, na rĩu andũ aya me kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kũroneka no mareka kambĩini. Gĩcũa-inĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo kĩrĩ moko-inĩ ma Raila Odinga, na nĩkĩo macokete gĩcigo gĩkĩ nĩgetha mone kana gĩkĩ nĩ gĩcigo mangĩhota kwĩmathĩra o kura cigana ũna iria mangĩhota mangĩgĩtunyũkithia Raila Odinga. Kalonzo e gũkũ nĩ aroigĩte atĩ mangĩkoya thirikari nĩ magakanja mĩbango ĩmwe ya President Ruto, na makoiga ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ. Makoiga ũhoro wa magoti maingĩ marĩa mathĩnĩtie a Kenya ta igoti rĩa nyũmba na igoti rĩa SHA. Maroiga maya maũndũ mamwe nĩ magacoka gũtuĩka nĩ megũteanĩrio. No maroiga atĩ onao ti kambĩini mareka, maroiga nĩ kwambĩrĩria marembarĩria kwĩbanga, na makoiga hĩndĩ ĩrĩa kambĩini ĩrĩambĩrĩria wega Andũ nĩ makamenya nĩ makambĩini nĩ ciambĩrĩria. No nĩ tũcoke ndeto-inĩ cia kambĩini, tondũ o toguo ndaiga nĩ kambĩini irekwo. Tũgĩcoka ndeto ya kambĩini, William Ruto ngathĩti ĩno raiga e harĩa ekĩrĩte Uhuru Kenyatta. Nĩ harĩa heragwo wathi ũrĩhagĩrwo thĩ. Ihinda ta rĩrĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku, President Uhuru Kenyatta nĩ gũthaitha athaithaga deputy wake mũno William Ruto, akamwĩra tiga kambĩini, twambe tũrutĩre andũ aya wĩra. Uhuru agĩthaithana na agĩthaithana biũ, na hĩndĩ ĩyo athaithanaga nĩ eraga William Ruto atĩ ihinda nĩ rĩgakinya wĩke kambĩini gũtarĩ na thĩna, no kwa ihinda rĩrĩ ndagũthaitha twambe tũrutĩre mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. No William Ruto ndaiguire, athire na mbere na kambĩini na ekire kambĩini tamu yothe ya Uhuru Kenyatta ya kerĩ. Ngathĩti ĩno raiga William Ruto athire na kambĩini, na to kambĩini mekaga kambĩini magĩtharĩkagĩra Uhuru Kenyatta na magĩtharĩkagĩra mĩbango ya gĩthirikari. Uhuru ona gũthaitha atĩ William Ruto nĩ kwarema, he handũ akinyire akĩona gũthaitha William Ruto nĩ kwarema. Uhuru ũrĩa ekire nĩ kwĩyeherania eyeheranirie nake na akĩambĩrĩria kũruta wĩra arĩ o wiki. Nĩ maingĩ mũno Uhuru Kenyatta eraga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ ndarĩ mũteithia, tondũ ũrĩa warĩ mũteithia wake nĩ athire kambĩini. Uhuru we ndaingatithire William Ruto ta ũrĩa William Ruto arekire Gachagua. No Uhuru he andũ akinyĩte akera William Ruto ndũgĩtige wĩra wa deputy president nĩgetha wĩke kambĩini wega handũ ha kwagagia thirikari ũrĩ o thĩinĩ. Uhuru hĩndĩ ĩyo nĩ akinyĩte handũ akang'ũrĩka, na nĩ kũng'ũrĩka ang'ũrĩkĩte tondũ William Ruto ahũraga thirikari yake arĩ o thĩinĩ, no ningĩ maũndũ marĩa thirikari yeka mega, William Ruto ningĩ akarũga mwena ũyũ akoiga maũndũ maya mega ndĩ thĩinĩ, harĩa thirikari yahĩtia William Ruto ningĩ akarũga mwena ũrĩa ũngĩ akoiga maũndũ macio moru, niĩ ndirĩ ho, nĩ ndaikirio nja wa gĩthirikari. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Uhuru erĩte William Ruto gũtirĩ thirikari igĩrĩ, handũ ha kugaga wĩ thĩinĩ rĩmwe na maita mangĩ ũkoiga wĩ nja, kaba ũkiume nja nĩgetha wĩke kambĩini wega. Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũcokire Uhuru Kenyatta na akiuga angĩgĩkorwo nĩ tũbangagĩra thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ na tũtiũĩ matu-inĩ gũgathiio rĩ, akiuga ndarona thĩna kũbangĩra gĩthurano kĩrĩa wega ndĩti nĩ kĩũĩkaine. Kĩratũ kĩrĩa kĩahinyaga Uhuru Kenyatta, ngathĩti ĩno rĩga kĩratũ mũthenya wa ũmũthĩ no kũgũrũ gĩcenjanĩtie. Kĩratũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩirie kũhinya William Ruto. President William Ruto nĩwe ũkoretwo akiuga kambĩini nĩ ĩrathiĩ na mbere hĩndĩ aroigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũreka kambĩini na atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũreka kambĩini itagĩrĩire, atĩ maya nĩ maũndũ ma kũgiria maendeleo make mathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marekwo atĩ nĩ mũng'ethanĩro nĩ maũndũ ma kũgayania mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No haha hena ũhinga, tondũ president akoretwo akĩra mũng'ethanĩro ũtige kambĩini, na hĩndĩ ĩyo aramera matige kambĩini, onake ngari igũrũ nĩ kambĩini arathiĩ na mbere na gwĩka. William Ruto aingatithĩtie Gachagua nĩgetha ndakanakorwo na deputy ũhana ta ũrĩa ahanaga e deputy wa Uhuru Kenyatta. No Gachagua handũ ha gũthirwo nĩ hinya, nĩ hinya athiĩte na mbere na gũkorwo e naguo mũno, no aratongoria kambĩini ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a cia mũng'ethanĩro. Ũhoro wa kambĩini cia mĩaka na mĩaka mbere ya gĩthurano, o rĩngĩ gaka nĩ kaũndũ karehirwo nĩ William Ruto. Nĩ ndoiga ekire kambĩini tamu yothe ya kerĩ ya Uhuru Kenyatta. Ũguo o rĩngĩ president aragerera gĩthĩna o kĩrĩa arehire, kĩũndũ gĩkĩ gĩa kambĩini cia mĩaka mĩingĩ mbere ya gĩthurano. Ihinda-inĩ rĩu Peter Munya na Mithika Linturi rĩu nĩ kũratuĩka me tayari gũkorwo makĩambĩka kambĩini cia mũng'ethanĩro mwena wa Meru. Peter Munya ũririkane akoragwo na kĩama kĩa PNU, no nĩ aroiga atĩ nĩ aranyita mbaru kĩama kĩa DCP. Ona kũrĩ o ũguo, Munya nĩ atanyĩtwo nĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Meru na kĩama gĩkĩ gĩake kĩa PNU. Meru nĩ kũngĩ kũritũhĩire William Ruto na njĩra nene mũno, warora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mũingĩ-inĩ. No MPs aingĩ nĩ 11 a kũrĩa mwena wa Meru arĩa me itĩ-inĩ, aya othe nĩ maroneka me mwena-inĩ wa President William Ruto. Reke nginyie maya ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, hau tũgĩũka tũmũrĩke na ihenya marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Ngĩũka no tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa project ya kambuni ĩtagwo Adam Capital. Project ĩno ĩtagwo Zuri Springs kũrĩa mwena wa Juja, o kilomita 7 kuma Thika town. Gũkũ nĩ kũndũ ũrenderio ciringi mirioni 3.3, na no ũkorwo ũkĩrĩhĩrwo nĩ bengi ya KCB. Namba yao nĩ 0111053723. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. O ta ũrĩa mwere mwega ũmenyagwo na ngetho, Nibs Technical College nĩ college ĩmenyekete wega na tũkaheka gĩtĩo mũno tondũ graduates aitũ nĩ mahotete kũ demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itũ to skills ciki, we lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Gũkũ Nibs Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mũciari ũrĩ na mweke gũthomithĩria mwana waku gũkũ Nibs Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na Na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega, na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka, ndawa no ĩmwe tu, Force One kuma kambuni-inĩ ya Hikem. Force One nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxyclozanide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoo kaimana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite, na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ, na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia rita 5. Force One eliminates worms and restores health. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, katũcokerere marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No tũtanakinya hau, ndũgathĩnĩke nĩ ũndũ wa mbeca cia kũhingia mabataro maku hĩndĩ ĩrĩa wĩna logbook ya ngari yaku. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka na ĩraheana ngombo. We wĩna logbook noyo ũkũkorwo ũkĩneana ũnengererio ngombo, no ũheo kuma ciringi 70,000 o nginyagia ciringi 3 mirioni na makĩria. Namba yao ya thimũ nĩ 0719 089930. Na no ndĩrenda kana ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wa thukuru ĩrĩa ũngĩthomera nĩgetha ũkinyanĩre. Lake Naivasha Institute nĩ maragwĩtĩra kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Counseling Psychology. Na Lake Naivasha Institute nĩ hospital based, koguo arutwo nĩ monaga attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Kiambu na Nairobi County. Ndeto icio nĩ ngũgũtarĩria na mathaa maitũ magagĩkorwo nĩ mainĩkĩrĩra, koguo tũkũhutia oro hanini ngathĩti ĩno ya Daily Nation. President William Ruto ena thikũ 1,000 kuma aingĩre wabici-inĩ. William Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciarĩ nyingĩ na thaka mũno, na William Ruto okire wathani-inĩ nĩ kwĩta mwana wa mũthĩni. Ũguo Ruto nĩ oigaga atĩ tondũ nĩ oe ruo rwa thĩna, we aroka gũtuĩka mũhonokia wa mũthĩni. Nĩ agĩcokire kũheo gĩtĩ na njĩra nene mũno, na andũ aingĩ arĩa macagũrĩte kana gũthura President William Ruto nĩ andũ arĩa mehokete atĩ maũndũ mao nĩ magakorwo makĩagĩrĩra William Ruto aikarĩra gĩtĩ-inĩ. Nĩ aheirwo gĩtĩ nĩ thikũ 1,000 kuma hĩndĩ ĩyo. Gũikarĩte atĩa thikũ-inĩ icio 1,000? Maũndũ maingĩ marĩa president eranĩire, ngathĩti ĩno rĩga nĩ magĩte kũhinga, na bũrũri wĩna mathĩna maingĩ. Maya nĩ mathĩna marĩa matũmĩte mũingĩ wambĩrĩrie kũgĩa na mathũgũta. Ũngĩthikĩrĩria mũingĩ nĩ ũroiga maũndũ marĩa matahotete gũkinyanĩra. Nĩkĩo President William Ruto abatithĩtio marĩtwa maingĩ, agetwo Kasongo, kuma hau ũguo agetwo marĩtwa maingĩ nginya Zakayo. President Ruto ũrĩa waigĩte atĩ aroka gũtetera athĩni, aingĩra wabici-inĩ okire eheretie thaĩrĩra cia maguta. Ici nĩ thaĩrĩra iria Uhuru Kenyatta ekĩrĩte cia gũkorwo ikĩgitĩra mũingĩ. Uhuru akiuma wabici-inĩ, betũrũ yarĩ ciringi rita ĩmwe yarĩ ciringi 159. Thaĩrĩra cieherio, betũrũ yarũgire nginyagia ciringi 217 rita. No thogora ũyũ nĩ ũcokete ũkaharũrũka ũgakinya ciringi 174. No ngĩkĩringithania 174, betũrũ ĩrĩ ona goro makĩria ma harĩa Uhuru Kenyatta amĩtigĩte. Bajeti-inĩ yake ya mbere, William Ruto acokire akĩrehe magoti mogokoro, akĩongerera igoti rĩa VAT harĩ betũrũ. Uhuru atigĩte igoti rĩa VAT rĩrĩ gĩkĩro kĩa 8%. William Ruto okire akĩhũra igoti rĩu double. VAT ya betũrũ ĩgĩkinya gĩkĩro gĩa 16%. Nĩkĩo ndagweta bei ya betũrũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ o igũrũ. Igoti rĩrĩ rĩngĩcoka harĩa Uhuru Kenyatta arĩtigĩte, hihi bei ĩno no ĩkorwo ĩgĩikũrũka thĩ. Agĩcoka akĩrehe magoti merũ gũtarĩ. William Ruto nĩwe warehire igoti rĩa nyũmba gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara, akĩrehe igoti rĩa SHA hau nake mũthũkũmi agatinio 2.75% ya mũcara wake. Na oho William Ruto nĩ acokire kuongerera maruta na magoti marĩa metagwo ma NSSF. Maya nĩ magoti marĩa mathĩnĩtie mũthũkũmi mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa aingĩ andĩke wĩra no gũkaya marakaya. Na William Ruto ona ndarũgamĩire hau, agĩũka rĩu ningĩ na magoti mangĩ merũ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024-2025. Andũ nĩ mageririe kũmũthaitha. Mũno makĩmwĩra tigithia magoti, nĩ tũiguire ruo mũno, maũndũ nĩ maritũhire, no William Ruto ndaiguire. Ona he hĩndĩ William Ruto o andũ magĩkayaga oigĩte atĩ nĩ arĩongagĩrĩra magoti oro mwaka nginya makinye gĩkĩro gĩa 22%, akiuga atĩ thaa ici ũguo magoti ũringithanĩtie na mapato me gĩkĩro gĩa 16%, na akoiga Akenya matirarĩha igoti rĩa kũigana, koguo agoti Akenya marĩongagĩrĩrwo magoti o mwaka o mwaka nginya makinye gĩkĩro gĩa 22%. Nĩrĩo Akenya makinyire handũ makĩigua ciigana nĩ ciigana na magĩcoka kwambũrũrũka na makiumũrũka barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kũregana na magoti maya merũ, maũndũ marĩa monekanire mwaka mũhĩtũku. No arũ na President William Ruto nĩ marathiĩ na mbere na kũmũtetera na makoiga arutĩte wĩra wega mũno, ona angĩ makoiga atĩ gũtirĩ president wanaruta wĩra wega kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi ta President William Ruto. Ateteria president maroiga atĩ economy nĩ yũkĩrĩte na ĩkarahũka na atĩ economy ĩrakũra na gĩkĩro gĩa 4.7%. Makaria ũhoro wa inflation atĩ nayo nĩ ĩcokete thĩ kuma gĩkĩro gĩa 7.6% mwaka-inĩ wa 2022 nginya gĩkĩro gĩa 3.8% ihinda-inĩ rĩrĩ. No ririkane Uhuru Kenyatta akiuma ndora yarĩ ciringi 120. William Ruto aingĩra ndora yambire kũrũga nginyagia ciringi 160, no rĩu ndora nĩ ciringi 129. Ũguo again ũngĩrorithania ndora harĩa Uhuru amĩtigĩte, ndora no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, President William Ruto nĩ aroiga ũhoro wa SHA na akoiga SHA nĩ njega mũno, nĩ ĩteithĩtie andũ na mũno andũ a gĩkĩro gĩa thĩ, na atĩ Akenya milioni 22 nĩ meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA. Ũhoro wa manyũmba, President akoiga atĩ nĩ ũrathiĩ wega, no rĩu ningĩ haha hena ũtingiaru tondũ kwerĩtwo kũrĩakagwo nyũmba 250,000 oro mwaka, no na itikinyĩte na itirĩ hakuhĩ gũkinya nyũmba 250,000. Ũhoro wa fertilizer wanagwetwo atĩ ĩno nĩ yongereire magetha, no rĩngĩ haha nĩ hacokire kũgĩa thĩna tondũ mũbango ũyũ nĩ wacokire gũtuĩka scandal. Mbere gũgĩtuĩka fertilizer ĩno nĩ yarehwo ĩ fake, na to ũguo ona fertilizer ĩrĩa thirikari yendirie kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi 2,500, nĩ gũtuĩkaga gĩkĩ kĩarĩ o gĩcanjama kĩngĩ. Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ atwĩrire fertilizer ĩno yaheanĩtwo bũrĩ kuma bũrũri wa Russia, gũtirĩ kĩndũ twarĩhĩte, nĩ kũheo twahetwo bũrĩ, koguo nĩ yabatiĩ gũkorwo ĩkĩheanwo bũrĩ kũrĩ arĩmi, atĩ yaheanĩtwo tani 40,000. No nĩ kwĩragwo atĩ fertilizer ĩno yakinya William Ruto amĩoire akĩmĩnengera mũruna wake wa gĩbiacara, ĩgĩkĩrwo mĩhuko-inĩ tofauti, ĩgĩcoka kwenderio thirikari. Raila Odinga onake nĩ oigĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩa fertilizer. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na oho